De hari aini ikeda gucemane na Karangu wa Muraya na kairitu nyedete geta gucirwa GP na Phyllis Budia. Thank you muno muri wanili digital hamwe na Jemoi Gai TV na gonyite ogeni mthenya wa omuthi tugikuraheire mugeni wa mwanya uri agikoretwo agitrend muno gukuthini wange dashia ukinyaniria na ngagikorwo agikenia ado aige muno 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 tioge ne Priscilla wa Imani na kirego kondani ya ni dikoda kuruta wera wake rekende mgorwo ngimuhe kanyaga kanigu agitwire Priscilla wa Imani re hwizo arutire ko karibu sana madam asanti sana Priscilla wa Imani ni kondani. Kabisa. Yes. Priscilla wa Imani. Hey, we saw no re. Drake me gola na hinya muno. Kabisa. Rure, tabogeithia roreri. Eroreri ni kwenda kuoya kanya gaka kumugeithia. Inyuwe murathikiriria na muiguaga ruthio miruru turaria. Thank you muno na ndimwedete. Thank you. Kwa mudore yuri atiriri. Priscilla wa Imani re. Huiso ahota kumihura atia. Na mnye tukemenyerete arumene yomoyo horo wa huiso. Na tuadhikiriria we ore ora amigotha. Ora mitandika kumitandika. Uhoro wako kuhuha kihoni ni kwoto kita kanake kuyo. Daru tiro deka na kanini. Nito darere iro. Ito ralita kukagonye. Odhaya. Na dhini wa family gwito nini ni wairigithathi no ni fafa wito ni ari na brother tuthiite kukuhaniriria miaka kugo brother yake ni okaga gwito na goka na tuhoni twaitura kugo twathie kuriithia ri makabiriria kunyonia ati kuhuha kihuni na kugo ni ndathirio kuna ngimenya na nginyita yes na riu ri reshiria ri agukoro ugicokerera horo wa kuhuha kihuni ri rigukari ni de muikari wa county ya Laikipia kwa hide ni rede na dadhi yako ni dabiririe biashara sia mwaliro gorako na duka handu hetago nyumba ithatu nyumba ithatu ethini wa nyahururu wodi etago igwamete hakuhina Laikipia university leo hau de na gatuka kanini no hidi ya Ruto matari kuoli ni thia thoko cia nja kundu gwitago Karandi county tuliganitie nayo itako Baringo kundu gwitako Mucungui na riu kundu ku ungithie thoko wage kwanirira indo ciaku kaingi andu matikenagio ni uguo medaga wanirire kuguo ngiambiriria guthiaga thoko nganirira ukona ndu cio nginya ni marakena ona kuyo kundu thiaga tari gukigethwo ugakora nginya mutumia ni anguire bebe agoka kanjira ati nianye ni de murata wake na warora ri ukona atumia cio makenaga nini ni tondu wa gukorwo ngihuha kihuni thini wa thoko yes riuri ni wikoreto oika video ni gakoro igithie viral andu magakoro magikwenda muno na no nyenda kumenya atiriri maina kageni ri ni aratumire fair kana Muthuri ucio gwitwo maina kageni classic 105 fm datumite fair ora huiso mwitie fair Maina kageni ndoro rando mira fair na bado no jetereire fair ndioro ha nyama kima na nijui ni agutuma fair maina ti mundu muru no to de komenya atiriri riri wabia ahuiso ri uhoro ya binje no ri video ya mbere gwikari yari ri kuna yathire atia video ya mbere iria dekire yari ya gikuyo yaugaga atiriri hodi gutiri na kwa happenire sister yakwa witagwo Zipora wa Mbui agikorwo na event mucie no ndiari uthoni yari ni ageni yake macerete gwitu mucie oguka kugeithia ciari koguo ri ningimera atiriri nguhinga kihigo giki muine rwimbo rurero inagwo hodi gutiri hodi guku kwa nyina wa Wambui koguo mauga hodi guku kwa nyina wa Mbui na ningihingira na thiini hatari kumenya kwina mundu urajoya video ri ngioyo ni mundu video thutha wa mweri umwe ngitumirwo video ndamirora ri ciana ciakwa ni ciakoretwo ciki maki insist ati hingure account ya TikTok na ndambite ngahingura mbere riu mathiite cukuru ngiona ai na ka video gakaga no hingure account ya TikTok njikire ndamikira video iyo igitengera
ikioyo ni mudu umwe akimekira kameme official kugo ikiabiriria trend na reti nene muno kumia hau riu ngicoka ngika video irauga ati Priscilla wa Imani ndani ya petrol station then ngicoka ngika Priscilla wa Imani ndani ya supermarket alafu ndirathiuguo ndirathiuguo nyobukite yes odo yore arataku ashiari muthuri waku na nigutwira kana kireho meko yo kiodo yo najereriko oh kidu kimagoda erore yima menye ni atiriri nie nigetha ngoro ngika maundu maya mothe na ngeka ndi na gukena tondu hidiria Kenyans aingi maranyamukira ri kindu kia mbere nie ni kuri kindu ndirona kirakenia ndina umana kio kirakenia a Kenya aingi kuma kuri nie wa mbere video ciakwa ndiraciika ndi mukenu na kio gikeno kiu ne nyende eroreri mamenye nyumaga na kio mucii na mucii gwakwa ni ndi na muthuri na ni ndi na ciana muthuri ucio korwo ndanjigaga na thayo ndingihota kumira na kureko ndikiheo giakwa na gugicokeria kwi bururi ndi mundu jovio in fact matingigura ona matingihetia ona kuni buru na ndaikone mwekugo njuge ni support ya muthuri wakwa nie inginyitie haha na uthio ucio ndi naguo ri ura reflect muthuri wakwa kuri ari unyumaga nyumba ndi mukenu ye ntrakyo ndi ni urari triple through bonfire adventures not de kumenya how was the experience kuri ya mobatha experience yakwa ya guthi na bonfire adventures kindu kia mbere ni ndambire gwika hindi ya Simon Kabu ahurire thimu tondu ndari na ikuru handu na hau ndahingiririo ni tuiritu tunini makinjira ati Priscilla wa Imani sisi ni mafansi wako ukatweke video na ngiamba kurugama hau audio hau niguo ndahuriirwo ni Simon Kabu akinjira jitagwo Simon Kabu kuma Bonfire Adventures ni ndambire kuga mbu ndariga gungome thi kana ngwika atia tondu niä kumia riria ndurite ni ndi nda travel ndirä ndakuo ni ndege na ndira celebrate 20 years kuma riria ni ndahikire na ndahikite mweri wa keri na kwari mweri 16 kugo ndi msimu wa gukorwo ngi celebrate 20 years since ndahikire kugo ni hakwa hari horo wa gukorwo ati ndatwarwo trip ni bonfire ni ihoya ngai wakwa aranjokeirie na undu ucio urehete gikeno thiini wa gwakwa uria gutari kuoneka na nginyona laikipia andu magakena tena nginyona bururi mugima andu manyonete ndege iguru tondu ngoretwo nginya kimsimu-inĩ gĩa gũtinda ngĩra aratakwa arĩa tũkuhanĩrĩirie atĩ na Miss Fright na Miss Fright sasa rĩu andũ acio makarigagwo ũyũ mũndũ nĩ ndũ akoragwo akiuga but rĩu nĩ mataũkwo nĩ kĩĩ ngoretwo ngiuga yes na no tũreyũria atĩrĩrĩ wakorwo ũgĩtwĩra atĩ nĩ ũra celebrate 20 years kuga ũkĩrĩ na anniversary kahuico kana binja ya anniversary rĩ ĩroka rĩ kahuiso ka 20th anniversary karoka hingo ciothe kumia riu hindi ino na nginyanagia mweri mugima nirio ngukorwo ngi celebrate 20th anniversary yes ni tuonete andu aingi magikorwo makigeria gwika uria ureka ni tuonete kamoko ni ageretie no akaremwo governor Sakaja ni stroni nake ni arageria how do you feel kuona ati andu aria mari na igweta ni marakorwo maki appreciate wira uria uraruta odo cioeli ndakwira hindi ria ndirerorera andu magikenio ni uria nie ndireka ira reflect maundu maingi na ni ngakimera atiriri gikeno kiu marona ngika maundu macio ndi na kio kiumite gwakwa nyumba naguo hinya uria nguthie na ugutuma jikare o hau ngimarehagira content ingi ni tondu wa kungobia na kungobia ni kuga atiriri ni ndira make sense he maundu maria ndiraigirira mutandao-ini wa TikTok na social media wothe kuona Sakaja ni arekire video yaku idea ino yaumire ku idea ya kana Antonio Sakaja ni agikaga video what are the expectations siago iri kumana na video ino kuma kuri we kindu kia mbere governor Sakaja
niye agucereje aingira platform ya TikTok. Hedi da donire governor naingira thine wa platform ya TikTok agichoka agiturehera kairetu kanini na agitwira ati kairetu kau niko karamuhingureire TikTok. Kogo ngiona wabere governor Sakaja ti mundu mukuru ni mundu mwithe achoka oya muiretu munini atwira niwe wamuhingureire wamonirie account ya TikTok. Kogo korwo ado no manyite ni ati harathie na mbere ri ni kuga atiriri platform yo no iteithie ado kuringana na uria mundu angitauko for an example tani ni njoyo ati account ya TikTok kana social media iriothe no mihingure eduka no ishejie muturire waku tondu for an example jega nini wa Imani ati thaici ginya nyama kima ginya ona thabari yoyothe ngiuma githi JKIA adu othe gutiri mundu rafatara kwiro ginya thi forithi adu akikosi oguyothe Priscilla wa Imani Priscilla wa Imani kogo njuge muthuri ucio hena undu arenda kuhunjia takoro andu no mataukwo ati niki governor kia mugucirire thiini wa TikTok tondu we ni mundu muthomu na achoka oyo ni kairetu kanini ekirwo thiini wa mutandao ucio na uti undu common muno ti ma governor maingi ungikora platform ini iyo oro na gutuika o mundu ena uguri wake kithiake but ndirenda kuuga na njira nguhi ado ni mataukwo ati mutandao uyu ni waki na no ucenjie jamii na njira iriku na no tunyitithanie nduriri ciothe rucini ni nguthiite thoko itagwo ECD na ndakora woria maranjita Priscilla wa Imani koguo undu ucio ri urathii ugakora platforms ya social media ni ciratunyitithania tuhana ta family urathii ugakora muithiramu aragwita ritwa riaku na agagukenerera ni tondu wakiri uraigirira hau koguo ni njuge platform iyo korona tuta ni ndendire na njira nguhi ndendire governor ni tondu wa gukorwo aingirite thiini wa mutandao ucio wa TikTok then wona ndathiä kwä governor no nyende tuäke video ciganaona nake na tuone Kenyans kana nä makukenerera na tuone na niä kä roto gä akwa nä atä korwo no tugarure social media andu matige kumihuthire na njira cia mitugo miuru no mahuthire ihana ta kindu kingicenjia jamii kuona maybe just by any chance ni okorwo akiona video ino not ende kumenya which message do you have to Governor Sakaja na ukimukinyiria message ino ri no nyende wambe mukinyirie na huiso yes Governor Sakaja Priscilla wa Imani ehaha na ndirenda gukwira atiriri ningenete niwe ni tondu wa gukorwo withini wa platform ya TikTok na kindu kia mbere ngwenda umenye ni ati thini wa Nairobi County kwina iheo nyingi muno sitoikaine na thutha uyu no twende ciumire na twire andu atiriri mahuthire platform ya social media na uria kwagireire iyo niyo ndumiririre ingienda nie kwira Governor Sakaja na ohau ndimwire ati ahe andu ethi platform ya kuma sponsor athina mbere nini njui ni mundu urutaga wira na athina mbere na kuma support na Nairobi no guciarwo kindu kiega ta Priscilla wa Imani yes a Priscilla wa Imani twana twaku ri tuyukitie ndu na njira iriku Twana twakwa ri ndina first born yakwa Emir University araeka actually science second ako a second year na ni akenagirira maundu maria njikaga no ri marutaga wira wa kunierekeza ta riu ringi ndathi ndeka video hau makanjira akanjira ungikirio na ndungieka ou haya second born yakwa niwe waugire ati niä rä nä yakwa ti ya gwä ka challenge no rä nä yakwa nä ya kå ruta kä ndå content ngaruta kanua ngeka atä ngamä record å cio nä we waugire å guo last born kä rä a mwaka wa gatatå high school na
ucio ri warutaga wira wako njira wagiriro gwikira ona wagiriro gwikira u na ciana icio ni cikoretwo cindeithetie muno yes kuma wabia go trend ri ni andu ariko ucemanetio nao mari na igweta aini maybe actors wathi korea mwena wa korea mombatha uracemaniria na andu ariko markire na igweta dathi mombatha ni gutiri muru ri jemanetie nake wi igweta muno No ni dinashe maniriye na family motore danire muno akuma Egypt na makitugisheje ni ginyana aba na tugashemania na ndo akuma Makueni County maraje tamaretwa makwa kugukona ni kuri na hinya wiku social media tondu o mudu kudorogwo ni arakorwa menyete uyu ni Priscilla wa Imani yes tugithie na mbere kana tukirekereria ri ndamye ni wiririe gukorwo ugicemania na andu aingi muno no tende kumenya no now wiririe gucemania nake kuma wingire thini wa industry mudu rege ta gucemania nake ri wabere no nyende gucemania na andu acio marekire challenge ya Priscilla wa Imani ucio mudu mweni kamoko na ucio ngi eta gukimitiwa mugambo wa murimi na ni andu aingi mekite challenge iyo na ugi na no nyende hari aini ikenda gucemania na Karangu wa Muraya na kairitu nyendete getagwo Shirwa GP na Phyllis Budia nona Karangu wa Muraya ri ni gucemania na video no twitire we Amete okoni wiri bururi arwakiri na umwite naruo Wahotanirwo bara netha na inya wake gai netha na inya wake gai dokone inya waku netha na inya wake gai netha Na inya wake ngai waheo mururi mwega netha Na inya wake ngai netha Na inya wake ngai Oh yes Kaire tuka uto siru wa JP na Phyllis Budia Nyebo siya nyutu tiko igirira No mudanyo omwa nini joe ni tulasemania Na ninyo dete nyebo siya nyu na nidemu foro waga muno Yes Karangu wa Muraya Na Karangu wa Muraya we nidirago edha Karangu Yes Na nigwe dete muno na niruta gawira mwega uka geni Tukire kiriri yare udoi wadhe na otode kumenya ushe jeti ati ya mutu urire waku Kiduki ya bereri Odole igiuga thaici. Ndire ndiraona umithio. No ndi na kirigiriro. Tondu akorwo tari gugo ni mawira gutikire kambuni ati ihete wira. Na gutire umithio nyonete no mwe. No ni nyonete mirango ikihinguka. O ni urahuriro ni kambuni ino magakwira tukwenda utwikire undu muna. Atoko do tukiri yo ndumuna kugo ndira expect maudu ni magothi magicenjagia oroka hora message kore president wito domereri kwe president wito muthamaki wa bururi moitererie maguta Priscilla wa Imani ni aragwetha na nidire maudu maingi ndirenda ndirenda o kuhuha kihuni president arugamite hau nani wa Imani ndugamite haha juge Mothamaki wa bururi niye jetago Priscilla wa Imani ninoke na nika gucokeria ngatho tosha yes tukirekiria ni joy nure na a lot of fans ugenda kumera atia ingenda kuga kuri ma fans yakwa othe ni thengi ni tondu wa guthie munumireire ni thengi ni tondu wa gucia content ciakwa ni thengi ni tondu wa kunyenda na nediramenya nituguthie kundu kuraya na kuri andu aria me thini wa platform ta ya TikTok na ringi mundu araingirire juzi tiga kumaka ihinda no riguka bata ni ufuatithanirie ogoro wina content ikira umuthi na rucio na ndukanoge yes wow mundu agenda gukinyira ri thini wa social media handles ureitao ugenda kuginyira thini wa social media handles jitago Instagram
_Priscilla wa Imani, mm-hmm. Facebook Priscilla wa Imani, mm-hmm. YouTube Priscilla wa Imani, mm-hmm. TikTok Priscilla wa Imani. Mm-hmm. Yes. I think muno mudu gutwa Priscilla wa Imani ni gwitikira gukoro ukiaraniria na ithu. Ni ndakena muno ni gucemania nawe. Muro ni muthenya wa umuthi tumona mugeni wa mwanya ne gikoretwo agikenia andu aingi muno. Ona nie ndi hau radio ka no hote. Le arema otherwise turi atirire Priscilla wa Imani akoretwa agikenia na njira iri gukoro ugitikira akoraniria na ithu thini wa comment section no twire atirire niki ure kuma Priscilla kore Priscilla wa Kimani. Jitongo ni danger. Until next time, bye bye.